Mesie girigere itora inere ya mithanduku inene wekugune kana tafarire eno ya mai na kwa itora inere ya mafae aikali ne mareketie kwa urwa mai na maraitika mesie ine yao tafarira ya kegio igitwarithio na mbere na ici ni ciranero iria ciaheanetwo ni muheshimiwa Uhuru Kenyatta riria kaga campaign yake akihoya andu kura ni amere ni andu agatangania kumahe mai koguo ni ciranero turahingia ciranero ici ti ciakwa cia president mwenyewe na nikio ragitwo na guturi na atongoria guku na eno ni agenda imwe ya gatanga cia murange no yothe twina cio ciothe constituency ciothe no umuthi ni muthenya wa gatanga rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta amepatia watu wengine kazi na wameshindwa kufanya hiyo kazi. Mimi nataka niulize rais, kama tuko na kijana wetu na anajulikana CDF yake ilikuwa namba moja Kenya mzima na anajulikana Kenya mzima kwa kufanya kazi, tunasikia kuna mpango huko nayo, wewe utuangalie huko jana wetu. Mwadiki mukaru ministry ine ya mae Joseph Wairago akirira muingi wa Murang'a tafarira taisi nyinge matora ine mao iria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta gutigirira ni ciarika mbere ya miaka iri thirite. Ithe kogwo ni tukuunga mkono president wito athie na mbere kuenshua ati ni athondeka bururi wito guthie na mbere. Atongoria kiama kia Jubilee aria megwikinyetie makinyita mbaru mogarũrũku maria mũtongoria wa bũrũri ekĩte mbunge-inĩ ya Senate na mbunge ya bũrũri makiuga nĩ nginyagia heo gĩtĩo. Mount Kenya kuma irĩma cia Ngong'u gũthiĩ nginya karĩ matũũra Isiolo kũrĩa ndĩrarĩ iyo, gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha kana ũmenyo wa gũkararia Uhuru Muigai wa Kenyatta tũgĩkinya 2022 ũrĩa agatwĩra twĩke nĩ ũndũ wa wega witũ na ciana citũ na njiarwa nĩguo tũgeka. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth augĩte nĩ nginyagia atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri maria na mwario ũmwe nĩguo mwaka wa 2022 andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri magakorwo thirikari-inĩ. Hata kama we mwenyewe upendi bwana Uhuru, patia ile kiti ameketi he heshima, manake kesho unaweza taka kiti gani? Kiti hiyo itikia president gĩtigĩa guthakirwo jama nĩguo. Atongoria amwe marenda mũtongoria wa bũrũri ahe mũteti Peter Kenneth wĩra thirikari-inĩ yake nĩguo amũhotithie gũkinyanĩria kĩoneki kĩa Jubilee kũrĩ mũingĩ wa bũrũri mogarũrũku-inĩ marĩa merĩgĩrĩirwo gwĩkwo thirikari-inĩ. Mimi niko tayari kusaidia rais na nimemsaidia hata wakati huu hii miaka miwili atimize ile ambayo anataka kutimizia wa Kenya. Thirikari ithiete na mbere kuga tafarira iria ciothe yerire muingi ni gutigirira ni yahingia matura-ini. Ngiribotera Inoro TV kuma Mafae Gatanga County ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.